Yo, there's a boy. Muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngũraga hana ho muciĩ wigue wi muciĩ ngetomũrũ wa Kimani. Riu nĩ mũgithi ũrĩa ũrakĩrikuo last weekend wake wa ithaka wa Jane gospel akĩgũithia wega mũno ndĩmũrĩhĩre thirĩ, no rĩu andũ marakĩruta mawoni mao kumana na mũgithi ũcio. Twatambĩrĩra kamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũkombaga thirĩ nĩkĩ, onake ti mwega tondũ rũgo rũrakĩarĩrĩria ũhoro wa thirĩ, ndĩmũrĩhĩre thirĩ. Ni Queen Elizabeth akauga atĩrĩrĩ, guys sikia hiyo wala hiyo song na sauti ni moto sana. Ukauga haha leo nalo wajaka Makavira akauga Murang'a iliweza sana. Chinyaya akauga atĩrĩrĩ, wacha katambe dadi. Kinanda Master akauga noma sana. Ni Karen Benson akauga mimi hapo juu it was more than fire. Juice akauga Makavira kulijaa hadi watu wakafungiwa kuingia. We ni noma mzae. Ni matondo wa ithaka wa Jane nake akiumaga mwaki.